Kathocia mwanya wirori wa Inoro TV ni guthie na mbere na kurora ceceni ya Inoro ngehoka ati kiumia giaku ni gikoretwo kiri kiega muthenya na waku naguo ni wambiriirio ro wega na riu ugioka guthika kurikirira ni na ni ndagikara nigetha turike thiini wa tafara ya menya kihoto giaku tutagukone watho ro ndumwe na ihoto citu muthenya wa umuthe ndi mukenu muno nyambe ngeithia andu akuria Murang'a makiria andu akuria Kangema na handu maranjeire gwetagwo kwa mae ucoke uke nginya Sabasaba na hari andu macemanagia magithie kundu o guothe tiguaga ona andu magithie Kericho maba gucemania Keno makaro makanyama magabangana uria meguthie andu a Murang'a county othe geithikai nie ndi mwega njitagwo Kihara wa Mwangi na ni ndagiuka nigetha turike thiini wa amenya kihoto na tutagukone watho ro ndumwe na ihoto citu muthenya wa umuthe tugukorwo tukiaririria ndereti ni njui ni wonete ni wiguite na ni wiyuragia uria guthiaga kaingi ni tuonaga manyumba magiakwo na tukeyuria andu aya marakatia ugakora itura rimwe nyumba ciothe ciakitwo ihana-ini ni kuri andu hihi marutaga watho ucio wakuga guku nyumba cigwakwa cihano na wathie gwaka mugaro no guokerwo aca iyo niyo yetagwo zoning ni undu wa indo andu metagwo residential associations aya nia na mangikorwo maki affect atia kuri gwa miakirire gukorwo egiako kana maundu maria ungika na mugunda waku angikorwo ni wa magura kuma ku netuiguaga indo cietagwo gated community ici nacio ni indo cikoragwo cihana atia na niki gitumaga cikorwo cigiakwo uria cikoragwo ciakitwo thiini wa studio kurunga ndereti no ndire wika turi na wakiri Naomi Wanjiku oro ndumwe na wakiri Purity Nyawira wa kuma kuria gwitu county ya Naikuru na aria megukorwo magitutetheria muno makiria kurunga ndereti no na to uguo tu thiini wa studio turi na ageni aria matugeneire kuma kundu gutiganite guku bururi-ini wa Kenya nigetha gututeithiriria kurunga ndereti no muriega kuria mumire ni kwega karibuni sana thiini wa studio cia Inoro na nigetha tuthie na mbere na ndereti no mwirori wa Inoro TV riu wakorwo hari undu gwikaga aboige maundu macio mange mothe kado oe karamu na karatathi na nigetha thome uhoro wegimaine na residential association na zoning makiria hindiria andu makinya ni megwaka wakiri Naomi ndirenda twambiririe nawe na utwire residential association ici tondu tuciguite kundu kuingi ni ndo cireho watho-ini kana ciambagiriria nako kana no andu maikaraga thi makauga ithui turitagona ithui turitaga Kamuthi ithui turitaga Kiamumbi ithui turitaga Embakasi na ingi nyingi tuiguaga na cigatuika ni cikwambia guthondeka mawatho ni wega muno Kihara na nyambe ngeithie athikiriria aria maratuthikiriria kuma kundu na kundu onaya twinao haha studio ni mwanyitwo geni muno asante ngenda kwaria uhoro wa topic ya twinayo muthi na ni uhoro wa residential associations residential association ni oguo raigua kiugo resident na association ni andu meyumbaga handu maikaraga handu haria uikaraga by virtue ni ugurite mugunda ho kana buroti kana ni wakite nyumba na andu acio manyitanaga magathondeka kindu ni ta kiama no ni kiama kirari organizwo ni watho undu ati tikuga ati mwanyitana muri ikumuke yandika karatathi-ini mukagwa muri association iyo ti association ingikorwo ina hinya uria wagirire association andu manyitanaga haria maikaraga either ni gated community handu mwathie mwaka muri inyuothe mwakorwo mwina gate imwe kana ni area yanyu estate ngania mwauga ithui ni turikaraga uu ni tuge oroguo wauga tari kuri andu metagwo Karengata aria ngi ni tuge ni kundu Kahawa West kanona kuuga Embakasi andu maikaraga makona twina common factor twina maundu maitu ithui twina maundu maria tungenda either ni maundu ma security kana ni maundu ma utheru environment maundu macio mothe miakire ya nyumba tukwenda atia andu acio manyitana wega makaregister kindu gitagwo association moe ati objectives ciao neno na riu tugiuka uhoro wa mwako magakorwo maugite hau objectives ni atiriri ni turenda kumenya uhoro wa ni turenda gu control kundu guku gwitu turenda gukorwo kwina gorofa imwe kwina gorofa igiri but at the same time mumenye ati ni kuri na county government o kundu guothe riu Kenya na county government ni koragwo na physical planning department na ni kukoragwo na physical planning act na acio nio makoragwo mazonete ona guku Nairobi ni tuyu ria guzonetwo gwacunwo guku ndungigaya mugunda less than half an acre kuria kungi gukerwo ndungigaya mugunda uigano kuria kungi ndungiaka gorofa ya gorofa 15
no wakire nyumba ya thi uguo ni kuri association na ni kuri ki ni kuri county watho wa county no association ino no nginya register na register gada the Societies Act na no nginya kuge na public participation no horo cio wothe maundu ma ku participate thiini wa kuria tuikaraga kana development kana construction maciaritwo bado no constitution ne wega wakiri Naomi wakiri Purity ne turaririkana ona kuria Kandara na Kandara ne nja ya Nairobi na ngiuri uguo ndenda kuria kiuria kia nie ndi mundu kiumbe ngenda guthie kugura mugunda handu ne fatie gukorwo ngeciria na ngiuria guko kwina association ya andu aria maikaraga kuo ngegura mugunda ni ndirabatara kumenya tondu tuigua ukiri na title ya freehold na ya leasehold wero aiko ne ya leasehold ukamenya here mawatho fatie gukorwo ukirumirira muoka ha mugatura freehold mugunda no waku kamiri gutire mundu fatie gukorwo agikuria kiuria no taru wathie kuria Kandara kaigua kwina Kandara Resident Association aria nao mara control uria maundu mau maku meguikara ngithie kugura mugunda ni ndirabatara gukorwo ngiuria guku kwina association maundu mao mahana atia kana ni ngure mugunda ndikorage maundu-ini macio thutha-ini ni thengi muno ni tundu wa kiuria kiu na ni thengi tundu wa miroreri na ndothe maratuthikiriria thiini wa ndereti no yo muthi otoguo wakiri Naomi auga association ya residents ni andu mokaga hamwe koguo ndirauga no muhakate mukorwo thiini wa gated community no mukorwo na thiini wana mwena ucio wa ruga Kandara na andu makogatiriri tukwenda maundu maitu andu maikaraga itura riri mundu wothe wina mugunda giciko kia mwena wa Kandara tukona association twenda direct itu kana maundu maitu mena mutaratara wa objectives iria andu makawa matanyite ario taru ni mroneta ona ta muno cio wa Kajiado he news cirokito kona he andu mararutirwo thini wa physical planning makirone he maundu mareka matari mega koguo ri ana mundu angioka ruo mothi ndi hau gicagi-ini njakite nyumba yakwa na njikaite gwakwa acoke ambire guthondeka gorofari iyo ikoragwo ringi ne kuiga irafu-ini na ne kugicagi-ini na ne kundu andu maraikara ri ni ta mundu kiumbe aiko tutina association ni hetwo hinya ni constitution mumanyage mawatho mothe mara tukorwo namo makao mahebeirio niki ni constitution tondu niguo cio watho munene no hote gutara direct yakwa no ngone igoti-ini thiku kwa mawabici macio njuga tiriri ni ndenda kumenya ndagwire mugunda wakwa freehold guko tuikarite ta gicagi wega ni hindi ri kugwatwo ikire ati niguo ka urban andu mambia wika flats na nikiwona hindi ciothe ri kuringana uria bururi urakura na itura rirakura no wonaga county ikiambiriria kwereremia municipality ikahambiria kuhemberia kona kundu ni kurakura ri gukambiria kuhemberia ukaingira thiini wake wa muthufari ni yetagwa muthufari tene na ru ne county hindira ya hemberia ri ni kwambiria tere ni yambiria kugarura ati itura riu ni kwambiria wikatia gukona maundu ta commercial no hokomoko na mitaratara yao ya gwikatia ira mandikite ni kikigia kwa kuna ni kigitangia kwa ni ngatho ndira twambe ikirio rohani mwirori wa Inoro TV tugicokereria wakiri Purity ni agweta kaundu gabata muno ona akorauga mundu no kiake nyumba hakuhi nawe na ringi akaflati na acoke igira fuku no kuri andu tuonete ona mundu wokire tene hindi ya gutakurite we agiaka kanyumba gake ga guikara ijiguaga ici ciathe ijigua magicieta kabungaro agiaka kabungaro mundu nake giukagiaka kinyumba kinene gia flat gia gukomborithia ikabidio wakire kanyumba kanini athame agacarie handu hangi haria naho hatakura kurite nigetha ikare hoto ru ndari hota guikarania na andu aya mare waingi ciungano ici association ici cia residents no cihote hihi kugiria andu taya gwaka flat na kiane giaku niwe wagurire mundu no wa control uria gugiaka beyond uria county irauga gukorwo gugiakwo tondu twarakiona andu aingi magikwo mundu agithie kugeria gwaka flat akerwo aca guku ndungiaka flat ni undu wa mawatho mekirirwo twikirio rohani tugicokereria tuthie na mbere na direct news. Ngatho mwirori wa Inoro TV ni twacokera thiini wa ikerekaria keria tabarira ya muthenya wa umuthi turaririo horo igimaine na residential associations na njira na mwerekero uria makoragwo makioya hihi kana mawatho maria makoragwo magitwira o enyewe makugeria gu control ukuria na miakire ya kuria mari na ngikorwo ri na kiuria kigimaine na nderetira turi na muthenya wa umuthi no tutumire kwetukira 224 kana kuria thiini wa Facebook menya kihoto giaku Inoro TV oro ndumwe na kwa kihara wa Mwangi kiuria kiu giothe woria
kugerera njira yo nitugukorwo tugucokeria twakiona kana giatukinyira. Wakiri Naomi tugeikiria ni ndakorwo ndoria na wakiri Purity ha ni atwira wega muno atarimo ni uthie gaka kanyumba gaku tondu woka waka we hindi ya gutari gukura no we no wagurire taito mugunda waku no kiheo taito ino ya freehold ugacoka rucio gugikura kuringana uri itura rirakura ugakora mundu ni oka aka flati riu ona ni andu makwiraga na ringi mwe oka aka mwena wa motho no uri ungi wori riu we nginya utheri gwaku gutikoragwo tondu nyumba ni ciambatire. Residential association ici no cihote go control kana ni mundu wakora akondo kuhota gukurania nakuo we ugathama ugathie kuria gutari gukuru nyingi ugacokera kabungaru kau gaku hau ugetera gukure kana no go control tene ona gutari kurambia gukura. Ni wega muno Kihara ni ndu akiuria kiu riu reke nyambe njuge ati kaingĩ residential association ikurite na imashurumite urban centers thĩinĩ wa mataũni na cities tondu kuu nikuo kuri no hihinyanu wa andu na maundu maingi ma miako mekuo na ciuria nyingi ciuria kurakwo na ikurite niki ona tene gutirari nacio onako ni ciari ciaiguikaga muno na ciari nini tondu county government ni ciarutaga wira muthubari ni mahotaga go zone na mazoni haha guikaro niguo haikaraga mauga haha hatingĩakwo flat hatiakagwo mauga mwena ũyũ gũgũikaro niguo gwaikaraga no rĩu rĩ gũthiĩte andũ makaingĩha na gũkagĩa na ona andũ nĩ marenda gũtindĩka arĩa angĩ koguo makona nĩkĩo residential association ciũkĩte na ikagĩa na hinya wacio wa kuona atĩrĩrĩ ona wakorwo kanjũ rĩngĩ actually nĩ ikoragwo na zoning na ndio na gũtirĩ nyũmba akorwo nĩ municipality cigiakagwo itarĩ na approval ingĩakwo itarĩ na approval na nĩ itharagio no nĩ ũkuona kinya nĩ maugĩte zoning ĩgũikara ũũ no nĩ maheana approval ya kĩndũ contrary to ũrĩa mazonĩte yo nona nĩ mazonĩte no makaheana approval ya aka kĩndũ kĩu kĩrĩ igũrũ na approval rĩu rĩ koguo rĩ residential association nĩ ciũkaga into play ikauga ehe kũndũ gũkũ rĩ gũconĩtwo gũtiagĩrĩirwo nĩ gwakwo kana mũndũ ũyũ nĩ araka rũĩ arathiĩ kinya rũĩ akĩte agatiga ndarĩ na riparian magathiĩ igoti-inĩ na igoti nĩ rĩkũmũthikĩrĩria. Asante wakiri Purity he hĩndĩ tukĩrorera mohoro haha and especially kundu gugwitwo Kilimani turoni ni andu meyumiria na njira nene muno na mararega na wamathikiriria makiaria maraugaga niki kirakwo guku to ni kuirige na ugatwika na thi ni rahurwo na barutie na andu makiumira muno makiuga ona hari na smell turaigua ikiuma kundu guku turenda kumenya niki na mundu ucio akaruga mabiu kona ni taramenya he watho wiho afatie gukorwo akirumirira tondu arauga niki kirakwo thiini wa mucio ni turenda kumenya andu mari na kihoto kiu gia kwenda kumenya niki kirakwo hau jirani na number 2 public participation no ginya iko tondu tari wathie ni ukuona kundu kuingi gwikiritwo ibao hakerwo ni hari na nyumba muthemba fulani urenda gwakwo haha angikorwo wina objection wandikire county kuringana na namba iria ciikiritwo hau ni watho kana hihi no mundu guikara kauga gutana ko gindu giki reke twambe turia andu marenda ati ni thank you muno mbona Kihara na mwiroreri ngenda kuhinyiriria reke njoke njugi atiriri kihoto giaku we mundu kiumbe kiumanaga na haria ugurite na gikorwo kiumite thiini wa constitution wa mbere tumenye article 40 ya constitution ikuhete right ya gukorwo ukiun mugunda property ya muthe handu hothe hakinyiriria thiini wa bururi witu wa Kenya koguo ri iyo ni right ya mbere mundu kiumbe uhetwo tari niki ni constitution riu ri tugicoka handu cia Kilimani ri ntorekana kama na residential association na tauga hau gafere tauga atiriri residential association ni gwege na hinya na mugambo wa kwaria ri no mahako iko ikorto registered na riu ri ni twagira kumenya atiriri ino resident association ni koragwo na constitution ni koragwo na constitution yayo na ona munene wa registrar yatagwo registrar of societies dage register residential association itarira constitution na constitution yo ri koja ni waheanaga a template akamuhe constitution yanyu nekande munengere runyi mukuhibiria maundu mangi na uniguo mutaratara wa mbere ndagire ukorwo kia mage uteti residents association tondu ni andu marikara hamwe riu ri thiini wa andu aya marona mundu narakari aikome na association ri mena registered association ri mabaya guthikurura constitution yao eno constitution itu yaugite objectives niki kingiakwo guku ni mathihinyiriirie makauga niki kingiakwo aikone gorofa cia ginya floors cigana
aikorwo ni commercial niki kungikorwo gwitwo niki kingikorwo thini wa commercial na reke njuge makiria muno tukiuga cigitware residential association tondu marenda andu aguikara nyumba cia guikara mwambe mumenye hatire kindu kiretwo commercial niki ciretwo resident association kogwo hindira mundu oka na ambiria gwaka kindu gia commercial niki wonaga ifa icio cikiandikwo mugukerwo atiriri ekohe mundu ina objection na watho cio rumana ni tondu wake uraumana ni tondu constitution yugite andu magaona kina public participation riu ri hindira kurandikwo ifao icio ri kwendekana atiriri inyu mwi hau muge atiriri niki kirako hau aiko muna objection ruo kona andu makona fata muno wakwenda kumenya atiriri niki kirako haha kirako haha ri niko gia mugaro na maundu mari ithu aikaria handu haha tukoragwo namo na nikiwonaga riu memoranda ya andiko na watho ugite no muhaka ikro thini wa ngatheti tondu ngatheti thini wa watho kaina tirero na godi gura ngatheti na mwana wa kuria gicagi so long as advertise ne kirwo thini wa ngatheti kwirira go kira mundu na ekiri atia ni amenyire riu ri aria mamenyete magakorwo mari ogi makahota kuona indo icio ri ni mahota guthi kurora na mukauga tiriri mtuheo horo wothe niki gikirakwo haha na ukerwo no heo copy na cia kumanya plans ire cirathondekwo ni mundu ucio niguo muhote gucithie through mwathie through ni mukohota kuga ta kiama kia residential association kuga tiriri ni tware ha objection itu no muhote gutwarana uteti wanyu thini wa igoti ona mundu ucio gikoya na hinya uriku ni akurogomio ni igoti aiko ni maundu mari areka magwaka hau matira ni marahurana na maundu ma general welfare ya the public kogwo ri mundu kiumbe ukore thini wa association kadu thini wa association wina hinya hetwo ni constitution tondu niki hoto gia gukorwo na ownership of property to enjoy that property without any interference na mundu gi ngatho mwirori wa Inooro TV rena twikirie oro ringi tugicokereria tugiturore ciuri ingi ta igiri uguo kana ithatu nigetha turikiririe na he kanyara tuna thini wa studio nigetha nao makorwo makiuria ciuria ni ndereti njega muno ya resident association na uria makoragwo maki affect ukuria wa itura na ndirageria gwiciria mawakiri ni tuguka kurora uguo tuma urakorwo na mundu ungi aka nyumba yake ya guikara na tondu ni aramenya guku watho uria witikiritio kuo ni wa gwaka nyumba cia muthemba uyu agaka nyumba iyo agacoka nyumba iyo wende guikara agamikomboriria gwakora nyumba iyo hihi rege na thibitari uri na kundu gwako disposal kugo cigukorwo cike disposal o ku andu-ini kana number 2 gakorwo na mundu rege ni rehabilitation center ina manegene mayo na ni njega ya guteithiriria andu aria mari thini wa itura riu gukorwo magithondekwo kimeciria no gakora ni yo kana ni ya affect andu aria mekuna meikarire yao residential association ici no cihote kwiyumiria na cithigoti na ciuge guko nyumba ino yakitwo ya guikara ndiakitwo ya gukorwo ikirutira wira uria irarutira nikio turaeria ndereti no nigetha we hau guikarite na ni owe kwanyu itura-ini uria kurathie na mbere ukamenya kihoto giaku ni kiriku na watho urauga atia turacokereria ngatho mwirori wa Inooro TV ntwacokere thini wa ikereka ria gathu tabarira ya menya kihoto giaku muthenya wa umuthe turarora uhoro wa residential association iria cikoragwo cithondeketwo kuria tuikaraga na uria cingikorwo ciki affect kana hihi cikigarura maundu kuringana na uria development ya itura riu irekwo ndenda tukorwo tukioya ciuria kuma kuria ageni aria turi nao thini wa studio ona ngiroraga irio tutumire kugerera kuria kwa 228 mitutwire ritwa riaku kuria umite ucoke urie kiuria giaku na ndagika nini muno Muriega erori ya Inooro TV njitagwo Susan kuma kuria Juja Darasha kiuria giakwa ni atiriri ni ndagura mugunda umuthe na ndaka nyumba na hinya wakwa gwacoka thutha ucio itura riu ringi andu acio menderia andu angi mena hinya wa kuhota gwaka na design iria mangienda mena kihoto gia guka kuingirira gwakwa jehere kana nyumba yo ndimicenji na ringi ndiri na hinya kiuria gia keri thini wa itura gwakorwo wina neighbor ena hinya oguo ni ahota gwaka nyumba ya flat kana agakorwo ena matangi make ma mai ni ahota gu supply mai no mai male matire na control ya kuria mathiaga mundu ucio ta thirikari ri ingiteithia andu ate nigetha mai macio matige kwaragana ku kana mundu wina flat ri agakorwo ni arahota akorwo kiruta CCTV iramurika gwaku mundu angiteithio atia asante haya kiuria kingi muriega inyuothe hamari twajitagwo Joyce Jambi kuma Juja no ngoro ndi na broti hando na broti no ndiri no hoti wa kumiaka ndimigite hau nduike ni ta kumikuria
na aria makite hau magacoka makamitua ringi ni ta kiara niho maikagia takataka ciao na ndathie nginya kuria kugugu ringi buroti kuri aria makite makanjira o mena maratathi ma makiheago magwikira takataka ta kihoto giakwa ingikinyira atia buroti yo tige guthukio tondu ni gathi ugwete bei ne gathiete bei ne gatho rira tucokie ciuria icio igere wakiri Naomi na ni waigua ni twerwo wega muno na ni nguritie kiuria kiu tugithie guikiria one no we na hinya wa kuruta ati kundu guku mungiaka na design ina to ne tuthie atari gukona na andu magatuhe guoya muno na gukwea kundu ngegura nuona nginya nyumba cigiakwo ciakagona muhiano fulani urathi ugakora kundu kwitha nyumba ta 100 kana nyumba ta 50 ciothe ciakitwo na design imwe na kiuria kiria kirokera haha ni ati ona hihi nie no ngorwo njakite gucoke guke tukigura twagurire na Purity na Naomi na andu matiari no hoti woiganaine ugicoka riu nyito ni mwendia andu moka ma decide guku tugwaka na decidinga na nie gakwa ri ndakite ga gukomia mabati ukerwo riu wambe utigane na kau kana wendie nigetha moke make na njireria marenda ni kuri undu tocio ngithie na mbere wakiri Naomi ni wega muno ni kiuria kiu kaingi nyumba iria ikoragwo ciakitwo na design ihanaine ikoragwo irrigated community na mukigura ni mukoragwo mwiritwo kana mukaiguithaniria ati tugaka nyumba ihana uu nima kaingi ni tuge ni mundu aina eka 10 akagayania into half kana quarter kana 1/8 no mukerwo from the beginning mukigura ino igakorwo ni gated community na turenda gwaka nyumba ihana ona na ringi mukaheo plan na ni maheanaga plan ta 2 kana 3 mukerwo no uthure plan ya no no roof igukwe hana uu mugakorwo ni mwekete atia ni mwaiguithanirie iyo ni wagirirwo ni kuboro angikorwo niguo kwari ukigura na wagurire muri community na mukiguithaniria tondu murenda ringi standard yanyu ikorwo riki iri iguru agikorwo ni mwaiguithanirie ndungithie handu coka wambiririe guthukia uria kweritwo no nao ni magugutwara igotini ni magukwera makinya no angikorwo ndwari part ya community yo makigura we wagurire nyumba yaku kiviako no giaka macoke moke merane ithwe tugwako makuingirire ocenjie gutire na right teo nyumba yaku uguikara nayo o uri wagurire plot yaku giaka ndwagirirwo ni gukomperwo ni mundu hari kiuria kingi ningi ukuritie gia kamera gutire mundu wagirirwo gukona kamera iramurika gwaku tondu kamera agirwo kwimurikira gwake security yake no angikorwo ni roneka na wina evidence ya kuona ati nirakumurika gwaku uri entitled to privacy yaku na gutire mundu agirwo guko agiguchunguza kana agikurora no mumenye ati okorwo ni horo wa residential ni kuri application ciikagwo to horo wa miako ya gucenjia user gwakorwo guku ni gwatwikite ni residential no uria guthiete ringi thio na isiri tutiwe kwa residential riu kuhana atia eti town South Sea nako guothe to matuka na no murege as a community ndondo ni agirwo ni kwa advertise gatheti-ini ni agirwo ni gwikira kibao hau andu othe mamenyage haha ni haracenjio hatuike ha matuka mukorwo mwina objection ni mwagirirwo ni voice ni kuheo kanya ga guthikiririo nigetha riu akorwo ni kanju igicenjia ikorwo ni muiguite ni ngatho wakiri Purity nturio kiuria ni rules kia dumping na niguo andu mareka ugakora andu ni maikarire to no makire kwa othe magicaria gaburuti gaku karia we utari urona hinya wako yakira makamenya gaka tutanamba guka grab nikuo tukomba gutua dumping site uge control ati we nawe wina mundu kiumbe kihoto giaku ni kiriko ni thengi muno tondu akiuria kiu kihoto giaku kimete thiini wa constitution the right of property article 40 ati property yaku ri wagurire wina right ya kumenjo indo agurire ikoragwo ni dumping site ya guikio takataka ikanya ria kuria oyaga uthiaga igotini na ndocio na magukuriha damages to kuhiria makweheria ni magukuriha damages tondu watho wa migunda na wa environment na igotira environment rihinyagiria muno atiriri ndoke kuthukia environment ya andu aria angi ni moneta kuria mona na kuria Mobatha hindiria andu bara compensatirwo ntondu wa uhoro wa anga ni gases sheikagio rera-ini na ni hire mirimo ya guthukia andu aingi nginyo kana andu angi tamonjete ni igotire rura mahaire award iyo ati ndungitho ru aiko mundu ari kwaga haku akahana niho ari dumping indori kiria wagire tu no wakinya ria kuigotini oya wakiri ku draft na twiraga ndondeke oya imakiri tondu we wongithita mundu kiumba thingi ndukorwo maundu kumenya the principles cia law ire cigwikirwo hau ciahota gukurehera damages ciaku uhote gwika atia kuhimbiria uria guteithika na ni kwenda kuongerera kindu kingi mwiroreri
thini wa association ya residential association constitution yao ukenda gukorwo na kihoto thini wa resident association no muhaka constitution ya nyikoragwo hinyitie maundu maria mothe murenda tondu ni ndaigua ati ungiuga ati umuthi andu ni magena hinya na mwari residential ni mambiria gwaka abai muthi murore hinya ucio ri mahetwo umite nako ni katiba ya residential association ya cenjirio na mutioi tondu membership ya kila mundu thini wa resident association ikoragwo atiriri membership yaku ni ati ni ugurite ke thini wa gated community iyo aikorwo ugurite cia igire ugakorwo na ona cia nyingi cia thini kwa wa residential association iyo na riu counties ni gwenda kura mwira muroreri ni cirathikiria muno resident association na cirathikiria tondu wa ni kuma igoti ria environment and land court kwambiriria kufingaga miako iria already thite ka approve makona ino miako ira kona na ungumanio riu igoti ni rikuteka residential association hinya ati no muhaka mathi no magena hinya wa guthi kukinya kou koguo omothe no gotwa kurite twi residential na tukoga ni single dwelling rucio mundu ucio oke ambire kuthondeka flat county nyingi ni cirauga atiriri abo turehera approval ciaku ri turehere marwa maitwo a letter of no objection na county ndona muno ika kama maundu macio no ya Kajiado marauga resident abo horo plans ciaku niki muhori niki ni resident association yuga ati ni makuhe no objection tugawikira muhori wito wake wa approval koguo ni twenda tumenya ati resident association ciena hinya ona mundu we kiumbo no godri thini wa resident association hinya wakumite thini wa constitution asante lakini onani ndetere county ya Kiambu onani ni nyonete muno makiandika ibao icio aikohe na mundu ina objection ona akiatwara na nigetha utana approve ro mwaka ucio ona county ya Bemenye kuri uraikara ni magwitikiretie gukorwo ugia koguo kana gutiri na mundu wina thina no guo renda gwika na ni wega muno nigetha andu othe makorwo mundu akimenya kihoto giakwa ni githingatithitio na ni ndoretwo na ni menyete watho hono tugutirira gitako kihara wa Mwangi Daria.